Kristo unene wa Yesu oke Maria gatherekio utuhoere hamretwa ni mamake Phoebe. Welcome to this channel iria ekurehagira mathomo ma mitha ma o muthenya uthario rwa Maria mutheru wathacia ngai rwa maruo mugwanje ma Maria mutheru na ruthario rwa muraika munene muraika Mikaeli. Igino hare video ya how to pray the Holy Rosary in Kikuyu and also in Kiswahili. Madomo mamitha, Jumatatu, kiumia geithano kia ihidari ya mwaka wa kanitha, mwaka B. Lidia kanitha nyina wito, ila kugoira memorial ya Muthure Agatha, olewale vigi na muragwo. Uthoma kuma ifuku ya bere ya thamaki. Oke inyanya, mwarua emwe, ginya mugwanja, nige kenda, ginya ikumi na ithatu. Hedeo muthamaki Suleiman, akiunganithia athuri a Israeli, mathiĩ hariwe, oku Jerusalem. Ona anene othe a mĩhĩrĩga o acio atongoria a nyũmba cia maithe ma ciana cia Israeli. Makambatia ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani, marĩrute itũũra rĩa Daudi na rĩo nĩrĩo Zayuni. Nao andũ othe a Isiraeli magĩtũngana he mũthamaki Suleiman gĩathĩ-inĩ. No o mweri wa Ethanimu naguo nĩguo mweri wa mũgwanja. Nao athuri othe a Isiraeli magĩthiĩ kuo. Nao athĩnjĩri Ngai makĩoya hema ya gũtũngano ona indo ciothe iria nyamũre ciarĩ hema-inĩ ĩyo thĩinĩ. Nacio indo icio, athĩnjĩri Ngai ona Alawii magĩciambatia. Nake mũthamaki Suleiman ona kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli kĩrĩa gĩacokanĩrĩire harĩwe gĩkorwo kĩ hamwe nake hau mbere ya ithandũkũ rĩu, ikĩruta magongona ma mbũri na ndegwa itangĩheanĩka ũhoro wacio kana itarĩke nĩ ũndũ wa ũrĩa ciaingĩhĩte. Nao athĩnjĩri Ngai magĩtonyia ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani makĩrĩiga o handũ harĩo mũhuro wa mathagu ma makerubi, o handũ hau hatheru mũno ha nyũmba ĩyo. Nĩho harehamũrĩtwo hagatuo hatheru mũno gũkĩra kũrĩa kũngĩ guothe nĩ ũndũ makerubi matambũrũkĩtie mathagu mamo igũrũ rĩa handũ hau ha kũigwo ithandũkũ rĩu. Namo makerubi macio magĩkĩhumba ithandũkũ rĩu ona mĩtĩ ĩrĩa mĩraya yarĩo. Na ithandũkũ rĩu thĩinĩ gũtiarĩ kĩndũ tiga o ihengere icio igĩrĩ cia mahiga iria Musa ekĩrire kuo arĩ Horebu. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na ciana cia Isiraeli o ihinda rĩrĩa cioimire bũrũri wa Misiri. Na gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa athĩnjĩri Ngai moima handũ hau hatheru, itu rĩgĩkĩiyũra nyũmba ĩyo ya Mwathani, o nginya athĩnjĩri Ngai makĩremwo nĩ kũrũgama kuo marute wĩra nĩ ũndũ wa itu rĩu. Nĩ gũkorwo o riri wa Mwathani nĩ waiyũrĩte nyũmba ĩyo ya Mwathani. Hĩndĩ ĩyo Suleiman agĩkĩaria akiuga ũũ, Mwathani oigĩte atĩ arĩikaraga nduma-inĩ ĩrĩa ndumanu mũno. Tondũ ũcio we Mwathani ti itherũ rĩu nĩ ngwakĩire nyũmba ya gũikara nĩguo ĩtuĩke handũ haku ha gũtũũra tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo nĩ thaburi kĩgo kĩa 132 mwarĩ wa 6 nginya 7:8 na mwarĩ wa 10. Icokia nĩtũ gakĩingĩre gĩikaro-inĩ gĩake gĩtheru. Nĩ kũigua twaiguire atĩ rĩtũire Efiratha tũkĩrĩkora mĩgũnda ya mũtitũ-inĩ. Nĩtũgakĩingĩre gĩikaro-inĩ gĩake, nĩtũinamĩrĩre gĩturwa-inĩ kĩa makinya make. Nĩtũgakĩingĩre gĩikaro-inĩ gĩake. Arahũka Mwathani
wetonye kihuruko inigi yaku. We, ona ithanduku riri ria hinya waku. Athinjiri aku, tanime hube uthingu. Na ore maiguine nawe, makuguye ni gukena. Nituga kiigire giikaro inigi yake. Tondu wa ndungata yaku Daudi, tiga kuhutatia uthyu wa ure waku muitiririe maguta. Nituga kiigire giikaro inigi yake. Mawiko mama uko make, maudu mama, na maki hoto, na marume tiyo kinya tene na tene. Udo maijiri, taure adeketo ni Mariko. Okumio kuriwe muadhani. Mariko, kiogwe idha dhato, muarua mirogo etano na idha to, ginya mirogo etano na idha dhato. Hedeo, Yesu mare kia kuri gairia, magikinyave kuri agweta guoge na sarate. Makeha marikafu hogoroine, na mare kia kuma marikafu ine, oremo ado makimumenya. Makirika kuhanyoka gafuroli usio wode. Makiwata kukua ale maru walete na ifarishi yao. Makimatu waraga oharea maigweteni hoare. Na kodo oguode atonya. Akoroni tumishie. Kana akoroni matora. Kana akoroni megudaine. Makaiga ale arwaru iharoine. Maka muhoya aleke mamuhutie. Ona korono siuhesia digisia guwe yake. Na aleo the mamu hutidie makihona. Ijiri theru ya muadhani. Ito hukumia we Kristo.